Tariki ĩmwe mweri wenana mwaka-inĩ wa 1982 nĩrĩo gĩkundi kĩa mũng'ethanĩro kuma mbirarũ cia rĩera-inĩ gĩatabanirie igeria rĩa kũgarũra thirikari ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Daniel Moi. Ikinya rĩrĩ rĩkĩgarũra mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũũtua kĩharo kĩa mbara, gĩkundi gĩkĩ gĩkĩregana na ungumania na ũtongoria mũũru wa thirikari ya hĩndĩ ĩyo. Ĩndĩ thutha wa itĩna rĩa mathaa matandatũ ma wagagu, gĩkundi kĩngĩ kĩa mbirarũ gĩgĩtoria regani na gũcokia ũtongoria moko-inĩ ma Moi na mahinya mothe ma wathani. Nĩ mũthĩ ũtakariganĩra maica-inĩ ma George Gathieka kuma Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro, mũthuri warĩ mwanake hĩndĩ ĩyo na warĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima ndege cia rĩera-inĩ. Mũthĩ ũyũ ũkĩmũkora kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Wajir. Hĩndĩ ya 82 1st August ndarĩ Wajir na gũtirĩ twamenyaga tiga twamenyire Zulu kana twamenyire na njĩra ya Radio Germany nĩyo atwĩrire atĩ thigari cia Kenya nĩ ciagarũra thirikari na makiuga specifically makiuga nĩ Air Force. Na hĩndĩ ĩyo no nyende kuuga gũtiarĩ mobile, thimũ ici cia mobile, ona radio Kenya, radio ya Kenya VOK ndiakinyaga Wajir, koguo twarirayaga na mabũrũri ma nanja. Gathieka atarĩirie atĩ amenyire ũhoro wĩgiĩ kũgarũrwo gwa thirikari kũhetũkĩra radio ĩmwe kuma nja wa bũrũri, no na thengia ya gũkorwo atoĩ agĩkora gĩterenge-inĩ gĩa kũnyamario thutha wa gũikio ngono nĩ aruna ake na gũtwarwo na nyuki atarĩ nguo, agĩcoka kũrorio Eastleigh na thutha-inĩ gũthamĩrio njera-inĩ cia Kamĩtĩ na Naivasha, kũrĩa aikarire mĩeri 8 na thutha-inĩ kũrekererio hatarĩ thitango. Tũgĩtwarwo nginya tũkĩhetũkĩra Kamĩtĩ tũgĩtwarwo Naivasha nĩ twathire kuo tũkĩhingĩrwo na tũkĩherithio mũno, tũkĩrwo twĩtĩkĩre. Ũretĩkĩra ũndũ ũtoĩ, ũgaikio maĩ-inĩ, nũraikio maĩ-inĩ nĩ ũndũ ndũrĩ ona ũndũ ũmwe ũĩ. Na nĩtwagĩikarire kuo nginya gũkĩaga mũndũ ũkwaria ndeto citũ na tũgĩkĩrekererio, na twarekererio twerirwo tũtikanakinye kambĩ ya jeshi rĩngĩ. Thutha wa kuma njera nĩguo amenyire we na aruna ake nĩ marĩkĩtie gũbutwo wĩra wao mbirarũ, na haha makinyitana na kwambia gwetha kĩhoto igoti-inĩ, na mwaka-inĩ wa 2018 igoti rĩgĩathana marĩhwo ngarama ya kũnyamario, marĩhi marĩa nginyagia ũmũthĩ matarĩ mamakinyĩra. Twerutĩire tũkaneana mĩoyo itũ tũgitĩre bũrũri ũyũ witũ, no kĩrĩa twaheirwo kana kĩheo kĩrĩa twaheirwo nĩ gwĩkwo twekire ciugo cia ũrathoni, atĩ ona ngĩkinya gwakwa mwana aranyona njaga nĩ ũndũ wa nguo iria njũkire nacio tondũ ndiaheirwo nguo, na nguo ciakwa imwe ndatigire ikĩgayanwo ndio ciagayanirwo nĩ atũ. Rũngiuma Wajir nĩ ndarĩ na nguo. Nĩ twathire igoti-inĩ, na twathiĩ igoti rĩathikĩrĩirie kĩhoto gitũ na ũrĩa tuoigaga, na igoti rĩgĩtua tũrĩhwo. Kĩingati na ũrĩa warĩ arĩhwo mirioni 9 ugĩtio na thengia ya kũhotha mũtũrĩre wake kũrĩ bũrũri, ndwari na kũgiĩka kũingĩ gũthiĩte na mbere na gũtũmĩrĩria ũtungata wake kũrĩ bũrũri, akĩhoya President William Ruto kũhingia watho wa igoti wa gũtigĩrĩra arĩa othe manyamaririo nĩ Moi nĩ marĩhwo. Ũyũ kwasa ahana gĩtoi njuĩrĩ, ona ndũngĩamenyire no kũrĩra niĩ matwarĩrire na ciana ciakwa. Ithe wao nĩ ta Moi, nĩ ta mũgũrũki njuĩrĩ kĩ, no ningĩ nĩ wega na tũkĩra Ngai nĩ wega tũgĩcokia ngatho. Niĩ kĩrĩa ingĩũria nĩ thirikari ĩrĩa twĩ nayo ũmũthĩ tongoretio nĩ Mheshimiwa William Ruto, president witũ, aingĩrĩre na atũteithie tũrĩhwo kĩrĩa igoti rĩatuire. Nĩ ngũririkana onake mũtongoria waheirwo kĩhoto gĩake nĩ igoti, nĩ atũteithĩrĩrie tondũ igoti rĩu rĩamũheire kĩhoto gĩake nĩrĩo rĩrenda tũheo kĩhoto gitũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Mũtomo, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.